Cokereria ikereka ritũ rĩa mũico eh, Reverend Josephat Wangoto ndĩroria atĩ ta rĩu ingĩenda gũtuĩka nĩ ngamũrwo gwaku eh, kwĩna kĩndũ kĩngĩngiria Kwamũrwo? ndĩ mũkũrũ mũno gũtuĩka mũtungatĩri tondũ ndikwenda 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 rĩkanoni ndani irũngũ akĩhĩtũke mũno. Ndũrĩ mũkũrũ mũno. Ĩ mũndũ athomaga mĩaka igana? Gũthoma? Ndũĩ no ndageria kwĩyũria ngaritaya ta kĩ? Ngaritaya ta bishop ĩ, ngaritaya ta chibũ. Eh, nĩ gũkũringana na harĩa ũgũthomera. Na gĩthomo Tondũ kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka mũtungatĩri. Nĩ ũgũthoma kĩndũ ta mĩaka 3 nginya 4. Nĩ ngũcoka ngerio. Ũcoke ũgerio, ũthukio, woneke kana nĩ ũiganĩire. Koguo gũthoma ti kũiganu? Ah, ti kũiganu. No mũhaka wambe ũthukio. Ndorwo mĩtugo? Ĩĩ, ũrorwo mĩtugo, ũtuĩrio, ũmenyeke kana nĩ ũrĩ kĩndũ ũhithĩte handũ. Ĩĩ. Njikare ndĩ mũndũ mũrũnge icũrĩ. Mũndũ mũrũnge icũrĩ, ndũgakĩrehe thoni kanitha-inĩ. Na nĩ twĩraga andũ ũngĩkorwo kĩũngano gĩaku kĩna ũcuke ũgagĩthama kĩu ũgagĩthiĩ gwetha kũrĩa kwĩna muoyo. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Maggie Mbothi, aciari maroria ĩĩ nĩ twaigua tũkũ break news atĩa? Na mũno mũno atumia aya makĩhenetie ciana atĩ thoguo nĩ arangirwo nĩ itinga, nĩ arangirwo nĩ kĩrori. Ĩhĩ gwekirwo ũguo ĩ, agĩkama mugi akĩringwo rũhati no wamũria wamũria mbĩrĩra ĩkũ? Mbĩrĩra Ĩhĩ, gũkũ ndĩonekaga. kwarĩ na ngarĩ yarĩ njũru mũno ĩ, kwarĩ na kĩrũmi kĩrĩa thoguo. No rĩu nĩaigua uga atĩrĩ well handũ ha ngakorererwo nĩ ciana ici rĩ, ngũmera atĩa atĩ nĩ muonaga mũthuri ng'ani ũcio nĩwe thoguo. Kana Mũthuri nake wĩtagwo Kamau akĩgĩre mũriũ kana mwarĩ kũndũ akoragwo kana akiuge nĩ arĩ. Harĩ maũndũ maya ma gũcokanĩrĩria eh, eh, social fabric eh, ndagĩtarĩ. Ona ndionaga ndimenyaga nĩkĩ mũciari onaga hinya kwĩra mwana mamu wanyu nũ na baba wanyu nũ. Tondũ number one already mwana akĩrĩ mũciare koguo ndangĩhithĩka mwana mũciare ndangĩhithĩka na ndateagwo na mwana mũciare nĩ kuga nĩ kũrĩ ithe na nĩ kũrĩ nyina onokorwo mati Nĩkĩo mataretwo single mother maretwo nĩ single parents. They are single parents tondũ They are not single mothers. Tondũ ona gũkĩrĩ athuri mararera ciana marĩ aiki na makarera wega mũno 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 marĩ aiki. Mwana agĩrĩire, ta reke twambe twarie ũhoro wa risk ya kwaga kwamba kwĩra mwana ĩ tũcoke tuge. Reke tũndiru na rĩrĩ. Ĩ. Ũkũmwĩra rĩ? Ũyũ, ĩ, one, ũkũmwĩra rĩ? Yeah, yeah. Mwana agĩrĩirwo kwĩrwo as early as possible. Na mwana aheagwo information o ta ũrĩa ũthiaga ũkĩmũtaraga kũringana na mĩaka ĩrĩa akinyĩte. Kwĩ ndeto ũngĩra mwana wa 4 years ũtangĩra mwana wa 10 years. Waria ũhoro wa stage cia development. Stages icio Human ũrĩa development. Ũthiaga ũkĩheaga mwana information kũringana na ũrĩa arakũra, information ĩrĩa angĩhota kũ grasp wega rĩ. Mwana agĩrĩirwo kwĩrwo as early as possible tondũ number one, system itũ ya gĩthomo rĩ, ĩthomithagia mwana atĩrĩrĩ, father, mother, brother and sister. Grandfather. Kuma arĩ o natharĩ o ĩyo nĩyo family. Ona mabuku marĩa marathomwo ũmũthĩ marathoma father, mother, kwĩ kwarĩ na Mr Kamau na Mrs Kamau na Kamau ndiarĩ kana kairĩtu kana getagwo Mary. Mary. Yes. Na kanini getagwo Peter. Yes. Mwana oĩ ũguo. Koguo mwana ũtarona father, mother, mother, brother na sister rĩ, nĩ akoragwo akĩyũria ciũria onokorwo ndegũkũria wĩ ta mũciari. Koguo already nĩ oĩ family ĩno rĩ ti complete, tondũ ũrĩa ndĩrathomithio cukuru rĩ, complete family ĩhana ũũ. Koguo ona wahitha mwana ũcio ti kuga atĩ tondũ ndaroka gũkũria wĩ ta mũciari atĩ nĩ sawa nĩ aiganĩire, ndaiganĩire no. Kũrigwo no gĩtĩo kĩu, akarigwo atĩrĩ, ndaũria mam rĩ, nĩ akũndakarĩra, kana ndoria dad nĩ akũndakarĩra, nĩ akũhũra. Koguo agĩrĩirwo kwĩrwo as early as possible, tondũ naguo community Teke ngũtinie tu. Sorry for that. Mũciari eterere mwana arĩmũria, kana nĩwe ũbatiĩ kũmwĩra mbere? Agĩrĩirwo kũmwĩra, ndũkaneterere agakũũria. Akũũria, tondũ by the time akinye gũgakũũria rĩ, ũndũ ũcio ũmũgiĩte mũno ihinda inene mũno. Na no korwo mwana ũcio agĩũka gũkũũria rĩ, nĩ tondũ athire cukuru akĩona atĩrĩrĩ, nyandĩkĩtwo Margaret Njeri, harĩa he rĩtwa rĩa baba rĩ, nyandĩkĩtwo rĩtwa njĩtagwo rĩa Kamau mami. Wangari. Yes, kana Peter Kamau Njoki. Kana Kamau Mwangi. No rĩu akanĩmwo grandfather. Akana kaheo rĩtwa rĩa guka wao. Haya, no korwo mwana ũcio athire gũthaka na ciana iria ingĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, we hata ujui baba yako ni nani. Koguo rĩ, nĩgetha ũspare mwana ruo rũu ruothe rĩ, wagĩrĩirwo ũmwĩre. Na ũkĩra mwana ũcio rĩ, ũseparate mwana na ithe, atĩ niĩ nĩ niĩ na baba wanyu kana nĩ niĩ na mamu wanyu twahĩtanirie. No tiwe. No tiwe. Language. Umenye very carefully ũseparate mwana ũcio, na mwana ũcio ndakanakinye handũ one atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndatũmire mami na baba ambĩrĩrie matigane. Kwĩmena. Anjĩrĩrie rĩu gũkua blame na responsibility ya andũ erĩ agima macemanirie marĩ agima, makĩendana, makĩgĩa mwana, magĩcoka makĩmenana. Mwana ndakanarekwo a take responsibility kana akue blame ĩyo, kana ũtuĩkage atĩ nĩwe gĩtũmi. Koguo ona ũkĩmwĩra, language ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ very important, tondũ ona waga kũmwĩra, no kũrĩ mũndũ gĩcagi-inĩ kĩu kana neighborhood ũkamwĩra. Na nĩ ũiguaga ndĩri tondũ mokaga gũcera makuga atĩ no kaĩ ũyũ ndamũhuana ĩ. Already mwana ũcio akamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ hana no ti aya me mũciĩ ũyũ, no akaigua. Wenda kuga Ha- ndeto no irĩ kaũndũ. mũkora ona ĩkorwo arĩ adopted. Ona ũngĩkorwo wĩ adopted, kwanza ũrĩa adopted Nĩabatiĩ tondũ kũmenya. Mũgĩkũyũ erĩtwa ahũthagĩra very derogative, rĩũru mũno, atĩ maragũrire mwana. Ũkera mwana ũcio as early as possible, nĩgetha ndakanakinye kũigua ndeto icio na kũu nja. Na ndũkanahenie mwana atĩ baba wanyu kana mamu wanyu nĩ akuire, tondũ mwana ũcio no akinye handũ akwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha bring closure ũhoro ũyũ wa gũkorwo baba nĩ akuire na ndiamũmenyire rĩ, ndwarai kaburi-inĩ, thiĩ nyone haha nĩho baba athikirwo. Hone. Na tondũ gatirĩ ho rĩ, ũgatwara mwana ũcio kũ? Number two, mwana ũcio eku lose trust na confidence harĩ we mũciari, tondũ ekwanjia kwĩyũria atĩrĩ, nĩ atĩ ũngĩ mami kana baba matarĩ manjĩra. Manjĩra. Rĩu athiĩ na kũu nja gwetherera ndeto, gwetherera ndeto, na nĩho hakoragwo na risk ya rĩrĩ, mwana ũterirwo directly baba wanyu nũ kana mamu wanyu nũ rĩ, ona kũrĩ hĩndĩ athiaga agaconfuse nĩ arĩa arahoya ũhoro, makamuonia mũndũ ũrĩa ũtarĩ ithe, agĩciria nĩ amenya ithe rĩ. Ningĩ agoka akerwo atĩrĩrĩ, ũcio na tiwe baba wanyu. Ona ũngĩkorwo we wĩ mũciari na wĩho na nĩ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ na nĩ ũratwĩrorera, ona mwana waku angĩkorwo nĩ wa 60 years, ena mũciĩ wake na aretwo cũcũ na kĩ na guka, na ndũrĩ wamwĩra ithe kana nyina nũ, ndũkanareke, ndũkanareke ũhurũke ũtarĩ wera mwana ũcio, tondũ ndĩritũ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, kĩrathimo kĩa mwana kiumaga kũrĩ ithe. Na kũrĩ ũndũ ũngĩhoteka atĩ ciana ici tũrona ũmũthĩ, ona ici cianake na cia airĩtu, igiĩkire nĩ mũtũrĩre kabisa kabisa kabisa, kwahota gũkorwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩa ithe, nĩ ũrĩa nyina na ithe matiganire arakarĩte, ona ũmũthĩ atũraga arakarĩte nĩ ũndũ wa mwana arakarĩire ũcio. Ithe. Ta rũgamĩro hau. Teke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona mathaa maitũ marathiĩ mathirĩte. Nĩ wamwĩra, ũrĩmuonia rĩ? No woe mwana ũcio ũthiĩ ũmũtware kũrĩ ithe kana ũthiĩ ũmũtware kũrĩ nyina. No ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũgima rĩ, no ũmwĩre na baba no wanyu rĩ, ũthondeke gĩathĩ. No ũthondeke gĩathĩ. Na ũngĩremwo nĩ gũka niĩ kũnjĩra ndĩ nyina ĩnĩ ũrĩa twagĩtiganĩte na ũru mũingĩ rĩ, kana ndemwo nĩ gũthiĩ kũrĩ ithe kũmwĩra rĩ, ndũngĩaga mũndũ ũngĩtũma mũndũ responsible ũthiĩ ere Ndĩritũ na mũrũguo na mwarĩguo nĩ areka atĩa, nĩ aragwetha na nĩ arenda muonane nake tu, o kuonana tu, oke amenye ũyũ nĩwe baba na ũyũ nĩwe mami. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaga mũndũ angĩtũma kana mũndũ angĩra. Koguo kĩrĩa weka, angĩkorwo nĩ maregĩa ndũgũ, nĩ we weheria. Nĩ weheria. Nĩ weheria. No ho. at the stage of development ira mwagĩtũthomithagia kũrĩa rĩ, nĩ ĩnji ĩrĩkũ njega ya kũmonania? Nĩ rĩ mwana Ndingĩkwĩra- tondũ kĩrĩa ũramenyerera rĩ ti ndũrĩka, nĩ ngoro ya mwana. Nĩ mwana. Ngoro ĩno ya mwana rĩ, na noguo tuongerera kiugo kĩngĩ hau, mwana ũyũ rĩ nĩ rĩ e mũgima kũigana atĩ rĩu no one ithe? Na rĩrĩ, nĩ mũndũ wanyandĩkĩra haha, kũmũmenya nĩ kũiganu na akorwo ningĩ ndekuoya responsibilities, atĩ nĩ wamũmenyithia mwana ũyũ ũrĩa nĩwe thoguo, etagwo kwa mũhiano, etagwo Kĩbuka na etagwo Ngamau. Ĩ kana Ngahũ. Ũngĩacaria rĩtwa rĩngĩ. Rĩu nĩ wakĩmuonia na rĩngĩ wamuoneria gatagatĩ-inĩ ka kĩndũ mĩaka 10, reke tuge gĩthomo gĩkĩrĩ kĩa burĩ thĩinĩ wa primary, no hagĩũka harĩa high school ĩgũthiĩ ũguo gĩthiĩ na kũrĩa, rĩu nĩ wamũmenyithanĩria hau. No nake ũyũ rĩ, rĩngĩ nĩ ndũrĩka, ndarĩha na arĩ na ũhoti. Mũnyaka wa gwĩka ũguo nĩ atĩrĩrĩ. Ĩ, atĩ mũndũ ũyũ ena ũhoti no ndarenda. Mwana ũcio No, nĩamenya. Nĩamenya atĩrĩrĩ, atĩ ona wona mami akĩaga kũnjĩra story icio, mũthuri ũyũ nĩ tondũ nĩ aregire ũhoro kĩ na mwana nĩ ethomera from experience. Nĩ Nĩagĩa atua na cira. Kana kamweke ga gwĩtuĩra cira we mwenyewe. Na nĩ Independently. acokeria Na nĩ ciũria. acokerie ciũria iria aratũraga ekaga atĩa. Koguo kĩrĩa kĩratũmaga mami age kũnyonia, Kũnyonia, eh. No menye kwĩna karũgano kangĩ, mũtungatĩri, twa atumia. Kũrĩ ona watumia mathiaga magatiga mũthuri na ciana. Na ciana. Koguo no wega ona mũthuri nake onie nyina. Nona hena ũngĩ ũratwandĩkĩra atĩ ĩ angĩkorwo nake mũtumia ũyũ athire akĩhinga kũndũ kũngĩ. It is okay, it is okay, reke mwana How ũcio do you, tondũ reke mwana rĩu, ũcio amenye nyina, na amenya rĩ, ũgũkorwo ningĩ ndũĩ ndĩritũ ndũkwĩra mwana atĩrĩ, na we nĩ ngagũtwara kuona thoguo rũciũ, nĩ ũgũkorwo Koguo ti rũciũ, nĩ gũkaharĩria. Ũprepĩte mwana, no kera mwana atĩrĩ, nĩ njũĩ no korwo nĩ wĩyũragia ciũria ta atĩrĩrĩ, kai gũkũ rĩ gũtarĩ baba na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩna baba, ũgathiĩ ũkĩmũ-prepareaga atĩ baba wanyu eho na e muoyo, na ihinda rĩakinya rĩ, nĩ ndĩthiĩ gwĩka atĩa. Rĩrĩa rĩoneka. Rĩrĩa rĩonekana. Nĩ Na ihinda tũrĩbanga tũcemanie. rĩakinya rĩ, rĩrĩa nĩ ndĩgũtwara na nĩ ndĩthiĩ gũkuonia bamĩrĩ ya baba wanyu kũrĩa ĩrĩ. No we tiwe warĩ na thĩna, niĩ nĩ niĩ twaremanirwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Number one, nĩ wamba wa validate mũciari ũcio ũtarĩ ho atĩ to mũũru, ndarĩ na ndarenda bata, ndarĩ na bata na mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ no athiĩ na matume ndũgũ na mũciari ũcio na magĩe ndũgũ kabisa. Koguo ndũkwenda also kũ paint picture atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa nĩ mũremi, ũrĩa nĩ mũũru, ũrĩa ndakwendaga, ndeto ta icio ndũkwenda, tondũ ndũĩ relationship macemania ĩgakinyania ha. Mwana ũcio no atwarwo mũciĩ ũcio, kana nĩ nyina wamũtigire rĩ, atwarwo onanio na nyina, na nyina amũrege, kana bamĩrĩ ya nyina rĩ Ũcio ti ruo rũngĩ ĩmũrege. ningĩ igũrũ. Ĩmũrege. Rĩu nĩho ũcokaga ũkera mwana atĩrĩrĩ, thĩna tiwe, thĩna nĩ mamu wanyu, no nokorwo mamu wanyu nĩ akũrega na igua ndekwenda gũikara kuo, tondũ nĩ athire twahĩtania na akĩhika kũngĩ na akĩgĩa ciana igĩrĩ, nĩ ũrĩ mũciĩ kwanyu gũkũ, no we tiwe kĩ thĩna. Ũngĩona mwana ũcio nĩ astressirwo mũno ndĩritũ nĩ maũndũ macio rĩ, hau nĩho mwana ũcio ethagĩrwo counseling. No either way, kana nĩ wamwĩra kana nĩ waga Outcome. kũmwĩra, mwana ũcio harĩ ona impact. Ũrĩa ũtarĩ mwĩre arĩ ona impact. Ũrĩa mwĩre akarejectwo, harĩ ona impact na harĩ ũgathiĩ onio ithe kana onio nyina, one ithe nĩ mũndũ wĩ mbeca mũno na atũrĩte na thĩna, no akeyũria ciũria atĩrĩrĩ, yani niĩ baba ndangĩathomithirie nena mbeca. Kũrĩ ũgathiĩ one nyina, no ne nyina nĩ mũndũ mũnene mũno kana na maũndũ manene mũno, anjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndekire nĩgetha mami amene? Amene. Hau nĩho rĩu ũgũcoka rĩu we wanjie gũka gwĩka mwana counseling, wanjie kũmũteithĩrĩria na kũmũtirĩrĩra, tondũ ona ihiko iria tũrona iragwa ndĩritũ, maũndũ macio mamwe maragia andũ nĩ maũndũ macio ma childhood. Atĩrĩrĩ, tondũ ona mathaa maitũ nĩ ngũcoka thiĩ kũrĩ mũtungatĩri. Nĩ mwakĩremanwo na ũyũ, nĩ wakĩthiĩ gwa custody, wakĩrwo ciana itagĩkinyĩtie ngũ cia mĩaka 18 ũgĩikare nacio, ĩtiguo? No nawe gũkũ maandĩko matigĩtĩraga na wĩna mwana wa kĩhĩ, ũmũthĩ Kamau, rũciũ John, atĩ andũ arĩa marenjera nderu kũu nĩ aingĩ mũno. Mwene mwana ũyũ no athiĩ igoti-inĩ etie mwana agĩgũthita atĩ wĩna maũndũ ũreka, ĩ tondũ rĩrĩ nĩ mwatigana, woiga nĩwe ũkuoya mwana ũthiĩ ũgaikare nake, atĩ mwana angĩgakinyia mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire nĩ agatua itua ũrĩa ekwenda gũikara. No gatagatĩ-inĩ gaka nawe rĩ, ndũgĩtĩraga gwaku gũtũraga andũ angĩ hau atĩa? 100% true. No ũthiĩ na no wĩtie mwana na no ũheo custody, na ndĩritũ nĩ kũrĩ aingĩ athuri mathiĩte igoti-inĩ na aka justify na fairly squarely akaheo full custody ya mwana ũcio, tondũ ti mũciari wothe wa mũtumia we Mwega. are good parent, na ti mũciari Mũtumia wothe wa kuga mũndũrũme we are bad parent. Yes. Atĩrĩrĩ, Reverend Josephat, maũndũ maya marekĩka o mũkĩhingũraga makanitha, wakora thutha wa nako rĩu o handũ hothe, o kũndũ guothe, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kĩũngano, o mũkĩhunjagia Jesu, no challenges ici irĩ okuo, tũgwĩka atĩa? Ĩ tondũ andũ aya ũrĩa kũrerwo rĩ, ciũngano nĩ waigua kũrĩ kũhingũra kĩũngano gĩa atumia na no wega, iria ingĩ o ũrĩa ingĩhana mũihũire kuo, nĩ haha tũrĩte njĩra. Well, wa mbere ona itanamba gũcoka kĩũria kĩu, he ciana nacio ũngĩenda cingĩenda kũmenya baba wao no ũremwo completely nĩ kũmwĩra. For instance, atumia arĩa kana airĩtu mageragĩra abuse, yarĩ situation ya rape case, ndũngĩthiĩ kuonia mũndũ mwana ũmwĩre mũndũ ũrĩa nĩwe wanĩrĩpire, ũgĩka atĩa? No ũmwĩre. No ũremwo nĩ kũmwĩra maũndũ mau. Koguo discretion to nginya No ũkorwo mwana ndarĩ na kĩhoto kĩnene gĩa atĩ no nginya amenye. Tondũ ũrarora atĩrĩrĩ, yarĩ situation ya rape case. Koguo ndwagĩire mwana na kwĩyendera. Ndwaciarire mwana na nĩ it was even a very painful experience. Nĩ ũkũ imagine ũgĩthiĩ kwĩra mwana waciarirwo from a rape from a atĩ rape. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kĩohetwo kũna. Gĩacokire kĩohwo kũna. Kũrĩ angĩ ona makoragwo atĩ ona ndamenyire no amũrĩpire. It was either gang rape kana arĩpirwo na ndamenyire nĩ andũ arĩa mamwĩkire atĩa. Koguo onake we mwenyewe ndoĩ ithe wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũcio. Koguo nĩ gũkoragwo na situation ta ũcio atĩ ona mwana no ende kũmenya, no nawe no wende kũmwĩra, no kũrĩ maũndũ ũtangĩenda kũguũria ũrĩa mekaga atĩa mahanaga. However, rĩu gwakinya ũhoro wa atĩ maũndũ maya mothe marekĩka thĩinĩ tondũ wa erwo tũthiĩ tũgĩtirihaga wa society itũ, atĩ kũrĩ na athuri thĩinĩ wa society itũ, o harĩa twambĩrĩirie atĩ mwana wake nĩ arenda kũrua no ndekwenda kũheana mbeca cia kũrua, mwana ũcio agakũra amũmenete mũno na agatũra na a lot of negative na bitterness thĩinĩ wa ngoro yake atĩ baba nĩ aregire kũndeithia rĩrĩa ndendaga gũthiĩ gwĩka atĩa. No ũngĩrora thĩinĩ wa makanitha maingĩ rĩ, 80% ya members thĩinĩ wa makanitha maitũ makoragwo marĩ atumia. Warora the rest of the 20% nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Ya arũme. Na ũngĩrora ĩne ona ũrore kanitha kana nĩ ACK kana nĩ Anglican, ũkoraga kwanza makanitha marĩa mabangagwo atĩ kũrĩ mwena wa atumia na kũrĩ mwena wa athuri, mwena wa atumia ũkoragwo wĩ mũiyũru wothe. Mwena wa athuri rĩ, ũkaiyũra nuthu, nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkaiyũrio nĩ kĩ? Nĩ atumia. Rĩu Kũrĩa rĩ, kũngĩ nĩ ciana. Kũu kũngĩ nĩ ciana, nĩ ciana. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa society itũ nĩ tuonaga athuri nĩ moragĩra responsibilities na njĩra nene mũno, na to kanitha tu. Ũrothiĩ mũcemanio wa aciari thukuru, 75% ya andũ arĩa matendete mũcemanio wa aciari thukuru nĩ atumia, na matiaciarĩte ciana ici marĩ kĩ, marĩ oiki, maciarĩte ciana ici na athuri. No matinagĩtiga arũme mũciĩ. Na amwe matigire arũme mũciĩ, arũme arĩa angĩ nao arũme mehe mĩhango, mauga ĩyo nĩ maũndũ ma atumia, reke atumia meke atĩa, mathiĩ. Arĩa angĩ matirĩ na athuri, koguo they have no choice. Nĩo no mangĩkire atĩa, mangĩthire. O no mũhaka twĩyũrie atĩrĩ, nĩ ha hakinyaga athuri makorera responsibility? Nĩ tũkworagia ũhoro wa mama, atĩ mama rĩ, nĩ akwagwo nĩ gũthiĩ athiĩ agateithie kĩmwana nĩgetha gĩkaruge, no mama ũcio ona nĩwe mwĩhĩre no amũnyota arĩ bangi-inĩ, E mang'a. Arĩ maũndũ, ona nĩwe ũrabatara ũteithio makĩria gũkĩra mwanake ũrĩkũ. Na nĩ wega tũmenye thĩinĩ wa society itũ tũrĩ na thĩna wa arũme mũnene Boy mũno child. Mũno mũingĩ mũno, tondũ arũme aitũ matindaga, anake aitũ matindaga stage-inĩ, matindaga broti-inĩ makĩnyua njohi, magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ihinda rĩa gũcoka mĩciĩ kũmenya ihĩĩ ciao cirakũra atĩa, airĩtu ao marakũra atĩa, kana mĩciĩ yao ĩraikara atĩa, matikoragwo na ihinda rĩu. No no mũhaka tũgĩe na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria, tũcokie makinya maitũ na thutha, twĩyũrie atĩrĩ, nĩ ha arũme aitũ matereire ikinya magĩtiganĩria mĩciĩ yao, magĩtiganĩria mawĩra mao, magĩtiganĩria kanitha, magĩtiganĩria thukuru? Wathiĩ nginya komiti cia thukuru kana board cia thukuru, ũrĩkora aingĩ nĩ atumia. Wakora komiti cia thukuru, aingĩ nĩ atumia. Wathiĩ akorwo nĩ parent meeting, aingĩ nĩ atumia. No kũrĩ na athuri arĩa maciarĩte ciana ici. Koguo no mũhaka twĩyũrie, athuri rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga athuri aingĩ morĩre responsibility ya ciana ciao handũ ha gũkorwo marĩ on the front line harĩa decision ici cia ciana ciao iramekwo? O nĩ kũra marora na magathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Na athuri mangĩteretha, na tugaga athuri nĩo itugĩ matire maũndũ, koguo rĩrĩa athuri makorwo marĩ kuo, maũndũ mau matitirĩtwo, koguo nĩ kũgwa mareka atĩa? Nĩ kũgwa maragwa. Koguo society itũ no mũhaka twĩyũrie nĩkĩ kĩratũma anake aitũ, athuri aitũ arĩa mena ciana maratiga ciana magathiĩ na kũu broti, magathiĩ kũnyua njohi, magathiĩ na kũu gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, magatigĩra atĩ ciana cirerwo nĩ atumia marĩ oiki. Na nĩkĩo ũrona atĩ nginya anake aingĩ, they are receiving mentorship kuma kũrĩ atumia gũkĩra Atĩ mena maũthĩ mahana ma atumia. Mentorship yao nene yumaga kũrĩ atumia. Nĩkĩo wonaga magĩthondeka njuĩrĩ ta atumia, anake anini. Nĩkĩo ũkuona magĩkĩra hangi ta atumia, ũrĩa atumia mekĩraga. Nĩkuo ũkuona ona nguo, makĩenda gwĩkĩra nguo ta atumia Tũmĩbuto tũramanyita, ta atumia ũrĩa marekĩra mekĩraga, na maguta. Tondũ mentorship yao nĩ atumia, na mentorship yao nĩ atumia tondũ maithe mao nĩ mekire atĩa? Morire. Nĩ morire, marĩ njohi-inĩ, marĩ gũcaria indo, marĩ maũndũ marĩa mangĩ. Na ũhoro ũcio ũgatũma atĩ society itũ nĩ skewed. Koguo anake aitũ hingo ciothe they look up to their mothers more than they look up to their fathers. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, he kĩũria ngũkũrĩtie na ũngĩenda kwa address atumia arĩa maratwĩrorera nĩ ũndũ wa irua. Experiences ciaku cihanaga atĩa? Tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ na mwanake, ĩ tondũ andũ matikauge atĩrĩ, "Ĩ, ũgĩtire no kũhũrwo tũrahũrwo." Lesson, ĩ tondũ no ũrĩcoka gwĩka counseling ya andũ angĩ, na no wega tũrerire andũ atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ tu atĩ tondũ mũndũ nĩ eyeta atĩ nĩ mũtarani, atĩ na hau nĩ wega wambĩrĩrie. Ĩ tondũ tuona maũndũ maya mothe ta marathiĩ, no ũrĩbatara mũtarani. Ndiũĩ kana ũkwambĩrĩria na kũnjia mũndũ abatiĩ gũthiĩ ũtarani, mũtarani ũhana atĩa, na kĩu kĩngĩ, maũndũ marĩa wonire atĩ of course where you are having a functioning family, ũkĩrĩ na lesson learned ya mwanake harĩ transition, ũhoro wa kũrua na kĩ. Ĩ tondũ hau nĩho aciari aingĩ rĩu marĩ macio tũrerwo nĩ a na nĩ ona kanitha nĩ ikĩhingĩtwo koguo na itinakĩruithia ihĩĩ, arĩa makĩruithĩria ikoinangĩra kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũrekora atĩ atumia nĩo mararuithirie ciana, matwara thibitarĩ nĩo ũrahiũhĩria mwana wake. Ndethiĩ kũrĩ mama to nake ahingĩirwo haha Thĩka. E njera. Nĩ COVID. Ũndũ hena mĩgwĩko na haha remove. Ndarĩũka. Ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ ta tũgũthiĩ gũtirĩ. One, ndũĩ ndĩritũ mwanake ũyũ tũtinokĩra ũmũthĩ wona nĩ akinya class 8. E marũngo. Na wona nĩ araihire gũkĩra. Gũkĩra na wona haya next year twĩ form 1. Family andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩ prepare gatene, ti gũkĩraga atĩ hina hini gwakinya nĩ hĩndĩ ĩno. Niĩ ndirĩ ũndũ nda participatire naguo tondũ irua rĩtikĩrĩ rĩa atumia ũgĩkũyũ-inĩ, nĩ rĩrĩ ene, nĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ, nĩ rĩrĩ mwene ithe. Rĩu wĩra wa mũtumia rĩ ti ũkĩmenye kĩrĩa gĩkarĩo ihinda-inĩ rĩu rĩothe, ĩkĩrĩa mwana ageka atĩa akarĩa. No ona mũmũtiri rĩ, ĩtithe ũcaragia rĩa akwenda atire mũriũ wake, mũndũ ũkahana ta ng'ania. Ĩĩ, harĩ ingiuga handũ-inĩ ha gũcarĩria no ũgatuĩka mũtiri rĩ, na no njĩre nginya athuri rĩ, please caria mũndũ one nĩ mũndũ wĩtuĩte mũndũ. Ũcarie mũndũ ũtakĩrĩ kũraihu mũno na mwana ũyũ, mena relationship atĩ mwana ũyũ nĩ ekũigua e free ona gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ mũtiri, tondũ bata wa mũtiri rĩ nĩ atĩ mwana ũcio nĩ arathiĩ gwĩka atĩa, kũhoya kĩrĩra. Two, korwo wahota kũ align mũtiri ũyũ na mentor wa academically kana career wise kana kĩrĩ, no ũgĩkorwo ũhete mwana support njega mũno na nĩ ũgũkorwo ũmũsetete up for success, tondũ na ũrĩa ũramwethera nĩ mũndũ successful. Mũciĩ ũrĩa mũtumia nĩ single parent e wiki rĩ, caria mũndũ from mwana ũcio waku wa kahĩĩ e mũnini mũno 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 mũno, caria onokorwo nĩ your cousin. Ona nĩ tũkoragwo na nieces, no ndĩna niece akorwo e very responsible. Yona ingĩaga my brother responsible rĩ, kana njage mũndũ ũngĩ ona kuma social circles ciakwa responsible rĩ, ngorwo na cousin responsible rĩ, geria ũ link up mwanake ũcio na mwana waku. Na ũ approach mwanake ũcio wĩ family-inĩ yanyu ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũsupportere mũciri wakwa, ũnyitĩre guoko, onokorwo mũrĩthiaga out kũmũgũrĩra ranji na nĩ niĩ ngũnengerire mbeca, no mũthi nake mũkorwo na chance ya man to man rĩ. Ũharĩrie tene. Ũmũharĩrie tene, ũmũ-prepare-age nĩgetha gũtikanagĩkinye handũ uge atĩrĩrĩ, ĩ rĩu ngũthiĩ kũ, ndĩkore niĩ nĩ niĩ thire kanitha-inĩ kũ-book, nginye kanitha-inĩ njũrie mũtiri nũ, njuge ona ndirĩ, njuge atĩrĩrĩ, ĩ we ithe wa ng'ania ũngĩtuĩka, gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũhana ũguo. Nĩ mĩbango ũkorwo wambĩrĩrie kwĩbanga. Harĩ arĩa maratũigua, wambĩrĩrie kwĩbanga. Tene, wanjie kũrora family-inĩ yanyu rĩ, nũ ũngĩ trust na mwana wanyu na mwana waku, tondũ ona your brothers ti othe ũngĩ trust na mwana waku. Ti andũ a kwanyu atĩ no nginya ũmehoke. Ti andũ othe ũngĩhokera mwana waku. Ti andũ othe. Ona baba wanyu we mwenyewe, guka wa mwana ũyũ, ti maguka mothe responsible, responsible ũngĩhokera mwana ũyũ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nũ ingĩhokera mwana ũyũ. And number two, tondũ no niĩ ndĩkĩrĩ nyina rĩ, na ndĩ authority figure over the life ya mwana wakwa rĩ, ona niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, nĩ ndĩraga mwana na nĩ ndĩ prepare mwana. Ndirĩ kũraya, aca. Ndũrĩ kũraihu, in fact wĩ hakuhĩ mũno na mwana ũcio na gũkĩra ona mũtiri ũcio na mũndũ ũcio ũngĩ wothe, na gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie gũkorwo onawe ũgĩtara mwana waku. Rĩu rĩ, tiriha no twĩre kũrĩa ũkoragwo, tondũ ndikwenda, ndaugire ndikwenda gũtuĩka mũndũ mũremi, nderwo mathaa nĩ gũthira marathira. Ngoragwo Technical University, na ndĩtagwo TUK, ĩtagwo TUK. Ĩtagwo Andũ the maramĩta tuktuk. Aca, aca, Makahĩtia please. ningĩ makamĩta toktok. Aca, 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 please, please. Ĩtagwo TUK, the Technical University of Kenya. Nĩyo yarĩ tene. Kenya College. Tene no rĩu nĩ ĩtagwo rĩu ĩtagwo the Technical University of Kenya. Thomithagia psychology na nĩ njĩkaga counseling kuo. Ĩĩ, nĩ ũrĩ Thank you. kanamba ka wabici? 0716 na mũtigatũme message itarĩ njega. Nĩ mwaigua nĩ ndamũkania. Menye Margaret mwaigua ena ciana ng'ima Ndĩ cũcũ. na cũcũ, koguo mũtige kwandĩkagĩra ageni akwa message Na ta icio. itikandĩkwo thaa 5 cia ũtukũ. 0716 875 896. Yes. Na ũkĩaria warie na Dr. Margaret Mbuthi, na Mbuthi ti ithe, wega gwĩkĩra disclaimer. Thank Na you. Reverend Josephat Wangoto, kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩtĩria. Thank you, thank you mũno. Ĩno nĩ discussion njega mũno. No mũhaka twĩcirie ũhoro wa ciana citũ, no tondũ na ũrĩa twanamwĩra kaingĩ, rũru rũtarĩ gacaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na rĩu ningĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro, na koguo no wega tũrore ciana citũ. Ihinda rĩrĩ ciana cia 8 cieka KCPE, tafadhali wĩ mũciari caria njĩra yaku ya kũiga mwana waku busy mĩeri 3. Cia acio nao mauma a form 4, caria njĩra ya kũmũ keep busy, tondũ waga kũmũ keep busy meciria make nĩ megũtuĩka nĩ mekũhũthĩrwo nĩ maũndũ mangĩ, ta ũrĩa twaragia na gĩthũngũ tũkauga an idle mind is the devil's workshop. Rĩu koguo geria ũrĩa wothe ũngĩka mwana waku akorwo arĩ na ka activity karamũ keep busy. Angĩkorwo no mũhote gũthiĩ wĩra nake, angĩkorwo wĩra waku no ũhote gũthiĩ na mwana, thiĩ nake, mũtinde nake, one wĩra ũrĩa ũrutaga. Angĩkorwo arĩ activity icio ũngĩhota kũmũhe kana wĩra ũngĩhota kũmũhe, nĩguo kwagĩrĩire, nĩgetha tũtikae kuma ihinda rĩa COVID tũkorwo twĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya society tũgũka kũhonia. Koguo Mwathani atũteithie na atũrathime na arathime rũciaro rwitũ, na tũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria kũrera ciana citũ ũrĩa kwagĩrĩire. Asante sana. Thank you tuma na Reverend Josephat Wagoto, Chaplain Starehe Boys Center, na ningĩ tuma na Daktari Maggie Mbũthĩ, clinical psychologist, na twauga wethe mũtaarani. Ti andũ a kwĩraha, kũrĩ andũ twĩtaga a kwĩhĩta, kwĩhĩka atĩ nĩ atarani. Wethe mũndũ mũkindĩrĩku ũthomeire maũndũ maya. Ona kũu matwaraga ciana, wambe wĩthiĩ ũkinye kuo, ũmenye acio maretwo rĩ moke matare ciana. Nĩ kũrĩ rĩ, certificate nĩa? mũcuragia harĩa? Nĩ mwĩkaga registration? Ndĩmekaga registration. Okay. Koguo nĩ wega gũtuĩria, tondũ ũrakora andũ makiuga na arĩa othe kwa mwaruta wĩra ũtarĩ mwega mũno, Reverend. Na nĩ makarecruit, Ũgakora kũrĩ andũ atĩ mararecruit. mũrahunjia na no mũrera andũ maramatara. Kũrĩ andũ mararecruit ciana kũrĩ secret societies. Na njĩra ya kũmatara, makauga atĩ nĩ ũtarani mareka, makauga nĩ mentorship mareka, makauga nĩ gũteithia marateithia ciana, no ciana nĩ gũtuĩka iratuĩka recruited thĩinĩ wa secret societies. Koguo ũngĩigua ngurubu o yothe ĩrauga atĩ nĩ marehe ciana hamwe, nĩ maratara, amba wĩke research ũmenye andũ acio nĩ arĩkũ, maumĩte kũ, na philosophy yao nĩ ĩrĩkũ, na mwĩkĩro wao wa maũndũ nĩ ũrĩkũ. Ndũgacoke gũcoka kũ realize atĩ watwarire mwana waku handũ agĩcoka akĩingĩrĩrio deep into a certain group, Cult. handũ atangĩhota kuma. Ihinda rĩrĩ noguo andũ mararecruitwo kũrĩ maũndũ ma gayism na lesbianism. Koguo ũmenyerere mwana waku, ndũkae kũmũtwara kũrĩ mwanake kana mũirĩtu ũgĩciria nĩ kũmũtara aramũtara, no nĩ kũmũrecruit aramũrecruit kũrĩ maũndũ ma gayism na lesbianism. Thank you mũno rĩngĩ tuma na Reverend Josephat Wagoto na Dr. Maggie Mbũthĩ. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũkera. Kũrĩa nĩ tũrĩ university ĩngĩ tũime na ya kĩmũnĩ tũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Ũkera. Hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũtanathiĩ kũrĩ Ken wa kũraya Agaratia ithathatũ ithatũ, mũndũ ũngĩciria atĩ we nĩwe wa bata hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wa atarĩ kĩene rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. Mũndũ ũngĩciria atĩ we nĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩene rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. To ũcio wĩrirwo atĩ nĩ wateire andũ, ũroka kũmamakia atĩ nĩ ũkũmaroga. Hau atĩ nĩ kũmathũĩra mũkonyo, nĩ hĩndĩ waririkana wĩ mũkonyo rĩu mathũĩre. Atĩ nĩ ũkĩmaroraga hau, werwo ũthiĩ kahora na waregwo wĩtĩkĩre. Kubali hiyo maneno. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna Ken wa kũraya. Ken wa kũraya, wĩ mwega? Nĩ mwega mũno na thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Waihũra, nĩ ndereti njega mũno makĩria ya kũrora ciana na gũcirũnga mĩtugo o irĩ o nini. Ngakĩmũcokeria ngatho mwĩna Reverend o hamwe na ndagĩtarĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ, Waihũra, ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha twambe tũrore marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũretha Chief Justice. Thengio, Waihũra. Thank you. Na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV, niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya, na ihinda-inĩ kana mahinda-inĩ maya nĩ